Ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia mahinda kwa mahinda yahota kwaga gũtuĩka kĩagago kũrĩ arĩithi thutha wao gũthomithio mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa magĩrĩire kũgathĩka nĩgetha kũng'ethanĩra na ng'aragu. Tũgagĩthomithio kuma o harĩa kũhanda na kũharĩria, tũgacoka rĩu rĩu ngagĩũka haha ũhoro wa kũgetha. Rĩu ũhoro wa kũgetha nĩ ndĩũthomete ngona handũ ha kũiga nyeki oro ũguo ĩrabatara kũbangwo ũũ nĩ tondũ nĩ ũkũhota ona kũmenya kĩrĩa ng'ombe ĩkũrĩa. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu oho nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arĩithi a mahiũ na ene mĩgũnda kaunti-inĩ ya Laikipia. Nataka kuangalia na kusaidia mambo yale yanaingia, kwa sababu ya ile shinda inaingia pamoja ya wafugaji wakipitia mahali halafu wanasumbua wale wengine ambao sio wafugaji. Arĩithi a mahiũ nĩ makenereire tabarĩra ĩno na kuga nĩ merĩgĩrĩire kuona maciaro mega. Tũthomete kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu ũhoro wa kũhanda na gũtungata nyeki, na rĩu no tũkorwo nĩ tũmenyete ũhoro ũcio ũndũ tũngĩthiĩ na tũbundithie arĩa angĩ na kũu nja. Mũbango ũyũ ũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka ene mĩgũnda na arĩithia a mahiũ na gũcũngĩrĩria andũ na mahiũ kũragwo. Wanjirũ Meta, Inooro TV.